Twina Gitonga wa Wambui twina Mercy Wandia othe magituhinyiria niki kirahanika mucii wa Nairobi na riu ngirora ndirona mwandiki witu Gitonga wa Wambui nake akiri kuria mucii wa Nairobi kuria gatagati nake ni aragitwarana na muingi na kurora maundu uria marahanika. Gitonga ndiikani uranyamukira ukorwo gitutariria na gutuonia hihi ni maundu marathia atia ku Nairobi kurio na mutengeranio guikarite atia. Negatho muno Ikua Bosi ndirakwamukira wega ta wega ndi gatagati ka mucii wa Nairobi na guku Ikua reke ngutaririe maabitha a borithi maricemba kugacirithia ugitiri toguo urakorwo ukimona na guku otoguo auga no mutengeranio na rurungani ndogo iria tunyuite guku ya guita maithori ni nyingi makiria no ni turatigirira mwiroreri wa Inoro TV ni akorwo akiamukira mbica cia imwe kwa imwe kuma guku gatagati ka mucii wa Nairobi na oroho nigetha ndagakorwo tigirwo ni kaundu kariko kana kariko karia karahanika. Acio ni maabitha a borithi ndagika nini tu hahorona hatherete o hakuihuire ndogo iria igukoragwo igiikirio arurungani aria maguthiururukiirie haha igeria riao riri kuingira kuria cikaro-ini cia bunge ya gibururi kuria ndereti ya watho wa kigina wa mwaka wa 2024 eregereirwo gukorwo igitamanio ni ambunge wona cihanda wega thaa 8 na ndagika 30 no undu uri riho otoguo rona maabitha a borithi mecemba gutigirira ati gutire mundu omwe uriku kana uriku utetikiritio akorwo agikinyithia maguru make hakuhe na cikaro cia bunge ya gibururi. Arurungani othe mito yao ya kuingira iracarikirio mita nini utakinyite nigetha gutigirira onao ambunge ni makiheo ugitiri wao na gutigirira ni magitwarithia na mbere mihango iyo muthenya wa umuthi. Gothio na mbere na ukihura kambi guku twina mwandiki wakwa muhuri wakwa wa mbica o uguo turathie na mbere haria ni maabitha a borithi marathie na mbere na gukenyita amwe a rurungani andu aria maikitio ngono namba yao irathie ikiongagiririka nginyagia thaa ici ndingihota gukuhe namba no ni aingi muno aria magikitio ngono gukinyanagiria na riu na othe ni arurungani nondu hihi Ikua uragwiciriria maitho ni ati andu aria mararurungana ni andu a ukuru wa thi aria mari mururungano-ini uyu makiria ni andu a ukuru wa thi ti andu akuru mugaro na mirurungano yo hihi yanakorwo ho ni andu aya nini mehumbite matonyo mairu o mena mandiko mundu anyitete iratathi riake iguru na ngemena mandiko mandikitwo nguo-ini. Acio ni maabitha a borithi urona magiuka o gwithie na mbere na ukihura firigiceni guku nigetha gutigirira ugitiri ni wagacirithio na mihango ni yathie na mbere no mihango ya kawaida ni ambite kurugama o hanini haga gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi kumana na ndogo iria iragithie na mbere gukorwo igiikio guku oro hamwe na mirurungano ino ya arurungani makiria ikundi imwe cia Kenya aria marakorwo magitetia watho wa kigina na ikondo kiri na kiuria Ikua wa Bosi ni ngwenda gukorwo ngicokia mwaro mwena ucio wa studio. Ikua ni ngatho Gitonga ndako ngikwamukira ni njui no uguthi na mbere na gutuma thire maingi makiria